ici irakombũrwo nĩ athuri ene na atumia ene arĩa mambanĩirie marĩ ma ex mena na macokere kaundu karia mera yai no ũtũragia we nĩ wagũithirie we nĩ wagũithirie ati ai asa ndigũithĩte ici nĩyo game ndambatirie gũtirĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ ai Kai no ndingĩenda ũhoro waku nĩkĩ itarĩ ndona gĩaku rĩu nĩ ndacenjirie nĩ ngwenda kuona o hau kurugucu korara na ndamwĩra niĩ ngũtũra njugaga haha ona ndamenwo when it comes to sexual desires citicagũraga mũthomu ũtarĩ mũthomu mũhonoku no ũtarĩ mũhonoku mũihũrie nĩ roho sexual desires citirĩ mũhunjia citirĩ mũtumia wa ngirũndi citirĩ wa cũa kinya ona mĩtenya yawe gũtirĩ ũndũ ndegete Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tuna mbũkũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm mũkawa wa Golden Palm ngũra nĩ mũkawa ũkorwo kũndũ gwĩtagwo Keno na ngũra gũkũ Golden Palm nĩ kũndũ kwega ũngĩkũhũra na family yaku iharo gĩkĩ nĩ kĩnene mũno no ũrehe ũthoni waku no ũrehe mohiki gũkũ Golden Palm nĩguo mũkawa waku wa gũkorwo gĩkenerera kwĩna swimming pool kwĩna nyũmba cia gũkoma kwĩna kũndũ gwa gũthakĩra ciana no ciũke bouncing castle gũkũ kinya kũndũ ngĩũka wenjerwo gũkũ maũndũ mothe marĩa wĩciragia megiĩ mũkawa wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Golden Palm nĩ wega mahũrĩre thimũ ũgatũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra na imwe nĩ tũkũgeragia maũndũ maragera thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha ũkamenya maũndũ marĩa andũ acio marakorwo makĩgerera no nĩ wega ngũrikania atĩrĩrĩ atĩ Prometo Limited meho nĩgetha gũtigĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkinyanĩra wĩ hau ũguo na wĩna kĩeya na nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩaka you can get a house like this or even this. You can get all this in your own property. Angĩkorwo wĩna kĩeya hau na ndwakĩte wathiĩ gwa Prometo nĩ ũmegũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩaka. You have this kind of a land and you have not fenced. Prometo will do this for you. We will fence for you, we will build for you, and we will finance you. Angĩkorwo enda bedroom igĩrĩ marakũrĩhia 2.9. Angĩkorwo nĩ bedroom ithatũ 3.9. Angĩkorwo nĩ bedroom inya ũrabatara 5.9. For a 5-bedroom house, show us which one. We calculate the BQ for you. We start with a site visit, then we give you the BQ, the drawings, and the 3D. Don't send your money again to relatives who are making you suffer. Wĩ hau Prometo maragwĩkĩra mathabu mahũthũ ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. We will get approvals for you. We will get designs for you. We will get the house for you. We will get you your dream house. Marakwĩra atĩrĩ mbeca iria ũngĩrarĩha landlord ũmarĩhage oro kahora thutha wa kahinda gatarĩ kũnene rĩ nyũmba ĩkorwo ĩ yaku. Could it be a flat or could it be a residential house, this type of a house, or even this? We will give you what you need. Tondũ Prometo marakwĩra atĩrĩrĩ ondokea rent pole pole. At Prometo, you just need to call us on 0729 506 506 0729 506 506. You can also reach us info@prometolimited.com. We have built for these people, these ones, all this tumewajengea. Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 506. Prometo Limited, delivering the promise. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Pst Ndegwa Bull thĩinĩ wa tabarĩra itũ na nĩ okĩte na ngengere yake na maũndũ make mothe no mbere andũ mũnyitĩte ũgeni no gangũrikane twĩna kambuni ĩtagwo Terrain Africa. Terrain Africa nĩ endia a broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ na marakwenderia broti mwena wa Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway. Marakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ kwĩna barabara kũndũ kwĩna thitima kũndũ kwĩna kwega na gũthondeketwo macio mothe magũteithĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na kĩeya. Broti ũrĩa ndĩrĩ mũigana wa ciringi 299 na wagũra na mĩeri 3 magana merĩ ma thate wagũra na mĩeri 6
250 tikira kuria tari Africa kwetukia namba icio cirahituka thiini wa screen yaku wigire na kia maundu maku matuike magukora makinyanira. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Karibu sana thiini wa tabarĩra itu ya muthenya wa Nirekea nyamu igambe to tikwega ni gambe. Tikwega. Ni gambe nyamu. Nikunyitaru. Era baraigire kanyambo kau ndio kura barakarutire. Yes, man of God. Yes. Ndugitugeithie. Ni rekea mbe ngugeithie. Ngugi. Ngai akurathime muno. Ni tukwendete tukenaga niwe muno. Na ni ndio kuna no honokete. Hallelujah. Iro honokete ndio thiini wa last time ndatire wanjira ni ukenaga Ngai ni muhonokia wa ngoro ya mutumia waku. Rĩu arokire akinyire yakwa. Waku ndiatigite ukiaria horo wayo. Yakwa rĩu ndirakinyirire. Kaĩ goikaire atakayo wĩra ũthĩthĩ. Andũ kĩmwe mahonoka hĩndĩ hatarĩ kwe. Athuri kwĩraga no ngĩthondeka gĩthomo kĩa nja. Wone arũme mongana hau. Gũtirĩ ũgapaki ngari hau. Makomenyihĩtie atarĩ kĩndũ. Ona ithe tondũ meraga. Kau gathuri kainũkire tene. Ti kwenda. Bauko. Reke kame kagie kĩndũ. Na karĩkie rũni nĩ ũkamenya. Rĩu wĩtĩ. Hau nĩ hakũbatara ũhutie nyamũ. Hau rĩ. Ora akirugia ciaro ai kababa nego ikara ikaira uru nani odaki na nikaraigwe nikarekire DCI ni nakerie ni uraheo cia kiama Ewe kegeithie mwiroreri wito njethagwo Pst Ndegwa Bull ndi muhonoku Jesu ni mwathani hunjagiria kura itura ria Ruiru na ngihunjagia ndi muhonoku ndi muthuri wina mutumia omwe na ni muiritu na ni wa jinsia ya kike Tũigere wega gũtamburuka eni ya na Ngai agĩtũrathima na twana na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro ũcio ndĩ mũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na ndĩ kansela nĩ njaragia ũhoro wa mĩciĩ na ngaria ũhoro wa maũndũ ma mũtũrĩre na ndĩ mũndũ ũrũthagĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere na to kũhunjia tu ngaria reality ya mũtũrĩre ũrĩa hana na njobe njokerie mũndũ wothe wĩ haha ngatho ũratwĩrorera from all over the world nĩ gũkorwo andũ acio response yao nĩ koretwo ĩrĩ njega na njĩraga andũ othe atĩrĩrĩ ona arĩa matwĩroragĩra tũthimagei mundu athimaga mundu no ria uraigua kiaria no kamuroro kamurumĩrĩra mũtigatũhũre ithuothe rĩu nĩ kwĩna kĩndũ gĩa kũmũhũra inyuothe aca kĩamĩa kĩmwe ti ciothe ciamĩa rĩu mũtũmeithirie ora nyamu ona mũtungatĩri kĩmĩi oigua ka prophet Makezi Eure tithuothe twina thina ni percent nini muno no ni kumacokeria ngatho ni support ira mutuheaga na mugatuhe ria twiguku kwa team MC anko witu haha njuge andu aya Ngai arora marathima they are wonderful people all over the world mundu kuoya kindu giake agagutumira agakwira pastor nyuaga tubia thiu nyuega gikombe gia cai pastor thiu gure giti pastor we ndiraiguire wina githomo fulani thiu wike undu fulani undu ucio natikumuringiria actually ona ndingiona amona matutumagira ona matigututumira na namba ni ona matumaga koguo mundu ucio na angi magutumagira ndekwaria kiu ni kirathimo kinene muno na ndarenda kumenyekana kiu ni kirathimo na Ngai amarathimage tondu ni kuria ngi nao haha wira wake no kuruma hunjia kiuga muhunjia nie mwari wa ithe tumuhunjia ndangiria kindu giakwa nie ndangiria na kamufugo karia wina ko guku Kenya kanyaririte mbia ciaku na ni kunora karanora ni hinya karagia na we ukega kuria na gagote na ngwiro no guo randikirwo wina ku murimo ati baby ngwendete ngemena upendwi upendwi ni mbia ciaku ciendetwo
nä mbia ciaku å ke tå mwambe må ikare thä nake å menye wä mwende rä u ciå iria twaragä ria andå aya nä macioyaga na njä ra njega må no na makauga nä marateithä ka andå rä rä othe tå koragwo haha koguo tå gua Ngai amarathime nä u nä ndoka rä u rä ona tigo gå rä iga atä athuri mainukaga tene nä twä rä ga gå thiä kå rekondi show handå twarekondagä ra thutha wa må kawa na twarekonde thutha wa må kawa rä tuonaga athuri no maraingä ra kä ndå thaa må gwanjä-inä ukona athuri nä maingä ra athuri akå rå na ukona ingä na kamori kanini tomo wa tå makire tå igua må thuri akiuga atä rä rä tikä atä andå magä te ciana cukuru rä u rä baithinacara akoragwo gwake no thaa må gwanja nä athire rumu kwa tuko ati ona rumu thaa må gwanja cikorwo cinjihå by the way town å ngä thiä Nairobi kwanza Nairobi town nä ndikuga na gå kå kwanyu må ranga nä nyuä må no Nairobi town rumu cia å tukå gå tikoragwo andå ona å thiä å kä rigwo atä rä mä kawa ä no nä ya makomboraga thiä må thenya na atumia angä reke ngwä re å ngä muona agä cambia må ratawe wanjoni reke ngwä re må rå me nä må maraya ona ndararaga nä reke ngwä re wa kä ng'ori wakwa ä kä ringa thinacara akoragwo mũciĩ må thuri akoragwo haha nä akoe må hånu gå tha rä ngä okage må hånu tiga gå tindaga å gä tetera må ndå kandä ra guoko gwaku ona nginya guoko gwaku mwana ngä kwä ra nä å rangå thire ikobi no kå rä å rarä å komeire akorwo kå ngä ndå ragå komeire tiga gå gå tetera mwana ngä kwä ra na mami jana ulinipiga kofi ndågakane akorwo ndå rakomeire guoko kå rä u gwä kä na maå ndå maingä må no kwä na maå ndå maingä må no na njä ra må ndå we å tanauga angang'ania gwake kå hana rä we amborore gwaku no hoere gwaku tå tinakiuga atä nä o thä oru no ti kwega no nä ona kå rä ona athuri ngä na matikå marindä ra marĩa rĩngĩ ndĩkorwo intention yao kũgwa nĩ mũndũ ũgũtindĩrĩire agũtindĩrĩra ta mũtumia wauga atĩrĩ ndigũconorithia athuri ukauga ndũkũgũithia jeci rĩu kũgĩ twarie reke twaragie we mwenyewe ũngĩtindĩrĩrwo rĩ ũngĩka atĩa we ndindĩrĩrwo ai mtoto akiriria wembe mpe hau aĩkorwo nĩ kũgĩ ũraugĩra mĩtambo-inĩ na nĩ mũmũĩri ndietirie onokanagia baba reke twambe tũhoe ndungata yaku baba nĩ gwĩkora maũndũ-inĩ matiganĩte nĩgwĩte baba ndungata ĩrĩ thĩ baba mĩũkĩrie ĩririkane nĩ twarĩ haha tũkĩarĩrĩria ndeto icio mũno na tũkiuga athuri nĩ matige gũtindĩkĩrĩrio tũtihe hinya tũtahetwo wakota kũrega mũndũ kũrĩ kĩngwĩre njohi no ũrege njohi na uge ndũkũmĩnyua nginya mũndũ ta Prophet K ũrĩa ũmuonaga haha no mũtwarĩre kĩmũcuba kĩa waini auge ndikũnyua na anjie kũribamburia no handũ na reke ngwĩre arege no mũtwarĩre mirioni auge Ngai nĩ arega no reke ngwĩre ai ai andå aya matåmenaga you should exercise self control okay araika maumire igũrũ ngũgĩ araika na araika matihetwo hinya wa mehia no ithuĩ ta andũ harĩ nature of sin yatũkorire nature of sin nĩ kuga atĩ nĩkĩo ũbataraga grace ya Ngai every day na ũkabatara kũmwĩti grace ya Ngai kũmũga ũbatara gũikara haraihu ukora na maundu maria mangĩkũingĩria ũgwati-inĩ na mangĩkũingĩria ũru-inĩ araika maumire igũrũ andũ matoĩ atwe gũtirĩ mũraika warĩ na idea nĩkĩ gĩkoragwo hau no araika acio reke ngwĩre moka magĩkora tũminji gũkũ ĩ tũminji ithambirio ĩ ihakirwo maguta ĩ reke ngwĩre ai ciana ici nĩ irethamba nĩ irethamba aya ndigũ ciarĩ ũndũ ũngĩ mareka reke ngwĩre ĩro nĩ gwĩthamba matindaga mbabu na kwaka maguta rĩu we mũtungatĩri ũkorwo we ndũmbora andũ iroragĩra rĩu ndĩroragĩra nginya haha ũũ
Wona ihakirwo maguta ginya ni okay ni ndiroragĩra no nĩ nyonaga ndĩkĩ na maitho nĩkĩ we kayo ucio wakwa to nĩ ũmũĩrĩ ũtua ndarutire kũ ũtua ndaugire ribaburia makunta ribai agĩũka nĩ kũrora ndarorire kwanza ndĩraiguĩte mũigua na prophet K ndũĩ rĩu ahunjia makoragwo haha rĩu makoro marorereirio handũ hau niĩ nĩkĩo ndĩrarĩgire gũikara harĩa mbere rĩu ũrĩikaraga ũrorete kĩgongona na kendore ũrĩa arĩa angĩ marona Kugire nginya kanitha ukoraga na iretu kwa ya maraina guku nie mena kumena ni mamene ikagira iguo ciena mutwe ugathite kinanda haha tondu ndi muini wa gospel riu nginya uthire kanitha ta kuria elders maikaraga haria mbere wonage elder nginya rwimbo no kwigiria no thithi no aregiria na nginya kwerwo kurugama mundu wa Ngai ararugama ho ini ora tondu ugathire kinanda ugathite na riu wacoka wa marorereria handu hau agari hau ni ndona guteta prophet K twarĩrĩrie ndeto icio tondu riri no nginya tondu menya hunjia ingi matiota kwaria ndeto icio ndakoneke ta ngĩgwa no ni wonaga akĩhũra rũhehe ũndũ ararora ni tondu ararugama harĩa mbere MC rĩ ni maũndũ marĩa ndoni ta ikĩenda kũrugama hau hĩndĩ tondu riri riu harĩa mbere rĩ Ragiri na wadada kiundu giki kiate my dress my choice no nginya kaiciragia andu aria angĩ in your mind tiga gutwira atiri ni we wina meciria mahuthu ko we ithuĩ twathondekirwo meciria maitũ mone meciria matũrambe mahuthu maitho maitũ mona na sigi no itu kwanza yakinya kuona ni wadada reke ngwire sigi no eko iri ihenya taria boruti ni hanyukaga kuga atiriri muthuri ndakwira nginya ero ndakirugama haria nginya ukaigua ngeithi ndamucokeria ngeithi handu ha ngatho tondu riu maundu mari onire akiro guko na hini aregurumuko haria beta ri roho wa muingira ti roho ni kugathirwo kinanda haria tondu thutha na ngahandu hau harorwo kwenda kurorwo reke acirika makaroragio mundu akaroraga mbere Ngai ona ndo a praise team tuhiki tuta praise team rakiona turekira na reke ngwire 80% ya imwana cia keyboard guti utari mwana handu 80% na ni mwana honoku biu tondu riu ikoragwo haha thutha wao na riu hari kiundu giukite kihoigwa iritu ati kuoko kasikupoeka haya sasa tigiza kuoko kasikupoeka riu mwana ka kwanza wa keyboard na ndarahikanĩtie ri iratingizirwo haha kĩini thutha wake ukaigua nginya heki cia hitana yariga pop mundu let me tell you riu aikorwo wina grace ya Ngai wina roho wa Ngai ukoragwo in a battle mundu rumereke ngwire ngugi mundu rumeta overcome sexual desires. It is not a sin, it is a desire. Na mundu wahikania muthenya na mweka uhiki hatire majiki ĩkagwo thĩinĩ waku atĩ ndũgũtiga kuona andũ na ti kũhakũrwo hakoragwo aca rĩu tiende kwanza rĩu ũmenyaga maũndũ mwanake ũrarĩ mũhonoku rĩ era video bo ahonoka aida nyĩmbo cia mũthũngũtho rĩ akĩhonoka ahonoka rĩ akĩhonoka na mũikirubu akĩũria atĩrĩrĩ ndĩrahonokire akiuga ndahonoka ndĩrakorirwo mutindagio mucuhiririo oguo kiundu kingeire tu mahagi mundu ati ni cerebu amuhinyithitie nyamu nekoirwo ihu we andu ndikarore tu andu aire tu mahirito hu ni ba cerebu oi nditikwega ni kunyitanu atiri mundu kiatinda kinjuhira ngugi wa karanja okay we aria hau mama murio nie ithuĩ tatungatĩri mũrũgamo witũ nĩ tũkũrũa mbara ĩno ya wĩtĩkio tũkũrũa twĩohe indo ciothe njega cia mbara zero nĩ balanced ĩna mũndũ wa gũkũ thĩ rĩu mũndũ ekũhikania rĩ ngũgĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ hĩndĩ ũ introduce go into sex
wega na sex is addictive ota njohi uria wonaga njohi iri addictive sex is addictive na ni turari ha tukiaria na umuthi ni ndeiguire ukinjira andu marakuria tugwika thuria ya itu ateto ni magithire muno na nimo maundu ma tugukiaririo umuthi nona mwanake uturite kigongona-ini mwiritu uturite kigongona-ini na mwanake utari wa kigongona no ni muharu tondu he kindu tangiona utakiri mbeca riu acio haru kunyonga mani kimanyongaga amwe ni akunyonga angi ni guikara uguo utaikarite wega no utekuria wega ri ona he maundu mwiri utatinda ugikwira ivataro ria mwiri ucio riguthikaga guthie bata hindi it is only for the need no ri waja ithidi akurire mbia itioka cie ciki na ni both side mbia itioka cie ciki ni ciuka cie na kaundu kage karakwira especially cia rume no nginya ciuke na itago high libido mundu arumere kende gwira mathira makirwa atiriri arume moragia ndiri ona nginywa mithemba 15 utari kindu utiri undu ngika nduri undu ngika riu mbeca nicio cituma mundu agike maundu macio riu ngukwira atiriri anake aria me praise and worship ri aire tura me praise and worship na nikio tumeraga kanitha-ini mwihumbe wega. It is not your dress, your choice. Asha. We na andu angi ungihinga. Ni kuri andu aingi urahinga. Ndakura mundu rume atigaga kurua bara yake ya meriria ma mwiri kaburi-ini. Wekire ogwo rimwe hindi ya mandiko we mandiko-ini. Ndungata ya Ngai yari ndugu muno na Ngai na twitwaragia maundu mayo oro muthenya ri yetagwo Daudi ri. Daudi ri akurire na tondu Daudi ari muthuri mwega muno. No wega ucio wake wathia miena yothe riria akurire na gukethwo ni ata kungikwo kumenyeke riu Daudi riu hakuhi guthie ri gwethirwo kairitu kamwe gathirange mundu wa Ngai akeneo kairitu na ndai na hinya nduthikiririe atana neo ni kagite ocieko one mukuru akeneo kairitu akiurio rucini kurathire atia he nie ndihutitio turarete hau na muthe andu magitwo mfamily na arata ida na ikiju venue yethwo tondu mundu wa Ngai ni guthia arathie ndari undu angihota gwika mundu me wothe tigani andu mahenanagia mundu wothe ndinauga sexual sin ndauga sexual desire aruaga nayo oro nginya muthenya uria akaikio 6 feet under riu andu aya ni matige guturehereria ndakwira te gutire mundu tari self control na self control ni activate go ni thamiri yaku tugana atiriri muthamiri nicio thigari ciaku iria ikuroraga ngugi kira gituma he maundu taika ni thigari icio no gutire andu matathiaga ofu gutire kundu gutari ofu nginya Ngai muthenya wa mugwanja wa gatandatu ni ahurukire riu atiri undu gwati munene twacemanitie na mundu rume mwega ucio witaga papa ucio witaga dadi oro muthenya uria thigari ri bureki kewe nyambu kwanura taseri reke ngwire kinya iringa murango acira kidogo Ndino cio kio hindi no o hindi no rathi gukinya o hindi no ragithi kuingira o hindi no wagandia o hindi wagandia urenda gwika surgery na indo ciothe no igirire hau ahuragirwo thimu akamera kidogo nikio mundu ekaga abatara guikara eiguite ne rorete muno na nikio ria twari ha tukiaria tukiuga atiriri atumia matige go conclude na ihenya rimwe arume ni maga mundu ungi matetera tondu muiguaga arume othe ni maraya gutiri undu ungi othe ni ngui othe ni ngoma cia andu ona hujia tucokete kurumwo Ngai no ngimuone rugamithitie hau na makuo riona mwaturuma no tukuhunjia na wacemania na mundu thigari ciake ci ofu uyo cugurikirwo tiga gutwikira gikabu kiu tinyothe niwe wageire kumuria thigari ci wira umuthi ndakwira muthenya ucio kimece ci ofu cingi ciria icoke ni thimu arekaga na akaburoko tiwe tondu ni mundu ndikana wanyita na tukiuga atiriri andu aya na ngwige ngugi ona mwakararia haha ni kuri andu thiine wa family ciao iria maumite category o ndika ni twahutirie kuri family ya ubani na ya waganu family ya waganu
family mithingi ya kwao ni waganu riu tiga horo uyu tuhunjagia wa Ngai. I am a trained counselor na twathomaga one of the characteristics cia mundu uguo wa mwana rugamite akorwo tariu we uguo rugamite wagire we Athuri we bubui wake ambare ya marigo riu hari ambare icio ya marigo haria mambiriirie marigo macio system yo yothe ndinayo ukoragwo thiini waku ati DNA yo ya hau mubui wa mbare wa marigo haria yanjiriirie you have carried that DNA to today uweka mubui wa mbare ya marigo ari kiubani there is no amount of fasting that can help you. Ona no video kuire mutito. No video kuire tare marakwira na kuria. Mundurume uyu wina two options. Umenye guikara nake no ikarage tari hari atumia njiraga atiriri. They are allowed guikara mahana bodyguard. Mahana ore mandiko maugaga ati wega na kuria atumia magire kuhana wega no tugi. Kioke gaiga ati nago wega no tugi. Ni iro managira na nie. Hingo ciothe. Arima mundu thutha. Kuria atumia reke ngwira ucio muthuri waku miakera muguturania nake. No utwikire wega no tugi. Ugatindaga tondu reke ngwire. In a given moment. Ka opportunity gagicomoka uguo. Gagicomoka uguo. Ni ahiuka akahiukagira uguo na ihenya muno. Na kaike na ihenya muno na gacoka. No ngimuria akwira tiwe. Asa ni lineage. Ni kala lineage yakwa. Ko ti thida. Ndakwira kuri aini kuri ahunjia kuri ma bishop kuri ma reverend na mundu ucio ti muru na andu batie gutita magicambia andu rangi tondu riri wewe mundandari aikoro ti waganu ndiratetera ngugi no magikoti kunyitwo kia hinyari na fiu mundu ti brother yaku ri na ati abotige na ati obi we nayo ati na akwira umuthi tondu ndikwenda kuono ni andu ndakombora rumu haria keno ukore nyumba namba 93 na fiu mware wa ithe witu pio ni uramenya gutire ito itigagwo mucie iria citumite muthuri aciarithia gwake gutire kindu kiohoragwo ri wewe twara rumu uyo ucoke utiri aingira ake ngwire ngugi ni undu uria ndonire sele wewe undu uria ndamukorire ari na boxa theri we ndakumukora na mithi adaingira akihinga murango wendaga hingure yaige we ugiuka kuingira rumu namba wanu Athuri wa niki wagiraga nini ulikuwa naenda na watata mutie gutukua koguo umuthi ndina bunjo njuru muno mutigutura mutuhinyagiriria guku mutigutura mutuhinyagiriria na mundu uramenya ka we muhunjia ka we mutungati na ni uri kananja kona ni uriu kunyitana uriu tene ni tene mwana ndakuria mwana ndangicokio nda uciarithirie ni uciarithirie guciaro ria ciaro na wamenya muthuri gwe na kanari tiga kunegena ti mehia matha icio ni matene kiwaga nu ndiratetera ni kwaria reality mundu ni akiagirire kwirora na ikare wega na riu ri kuri mutumia uranjuria ati riu ri tugwika atia ni ndanyitire muthuri wakwa what are we going to do njiraga mundu there are many options but twambe twariririe igire muthenya wa umuthi twambiriria na haria kuga atiriri it doesn't matter kana uhiki waku ni wa kigongona-ini kana ni Maze wedding ithe ndiakwirire ni magai no nguhikie magai hikia ku mugathie nyumba ni kuri aria kigongona-ini it doesn't matter moyanire na mundu ku na mwambaniriirie ku gutire undu wikagwo gutire majeki yikagwo ati riu gatwika riu ungikona mwiki ugika mundurume ungi ndukamwenda gutire ngugi gutire ona ithu tukimahona nikio ndirakwirire wikeraga hunjia moka haha a prophet na ari angi riu nituriugithagia ashirika mwihitwa tondu he muhiki we hari uranyendaga na ndanakena ndahikania Ngai tiani watengerie ndwi ni ndia ikoragwo na uru tori ore twa tuga ati ni ugutigana nacio angi othe na inyu mukero ashirika ya imoko yuthi othe ria igukwa imoko cokera ithutha wakwa uga ithuĩ ni twatigana na ngugi na ni twatigana nake biũ tore ahikania tutikamuringa itheru tondu riri andu aya ri ona ithuĩ twerwo tutigane nao ri o matiratigana na ithuĩ ni ngwira ni ndabanga kuhikania ri ni tare na murembo wari bururi umwe wa bururi umwe itekugweta na rega kwona ndimugwetete akinja ona ndu ungiagweta nginya ritwa
Na titene last year. Titene. Matithia konene. Ari ro hau around. Na ndari ate guku. No akona ni ari o mundu no riu hari o kamwaki akoragwo nako. Kamwaki urore gatati bindirwo we. He andu kamwaki gatahorire wega. Nderirwo na waigua ni ukugweta ritwa ri. Ndugwete. Riu ri andu ari makubatara makeragwo mauge na macokere thutha. Atirire ngugi. Tariu no ukarora andu aingi divorces aingi maratuigua macokagira ma ex a tene. Atumia aingi mekuma kwa rume ao ri ex ari nake akihikania ri amutextaga kamwira atiriri kama kuhana atia gutira uru we uhana atia kaini ma yakaide na stress kama ndaigua ta ngukua niki ni reke ngwire uria ndironio ni muthuri wakwa nie ni ngoma ya mundu iyo ona ni ndiraumire wiku ndironire kanyumba haria Kahawa West ha kama we niwe unjui wega ngukira ngoma iyo na hindu mekesha kenana niwe unjui wega kama ate we ha ni ndabaka ndingihota nginya kwaria kama tondu riu ri ni ri ndaigua nginya ta ndi na ulcers no nyende gukuona ndakwira kama ona korwo ngari ikara njiaga nduthi etagwo upa baridi ukoraga kihanyukio nginya ni mundu wa nduthi athiete na reflector reke ngwire kindu kimwe na gitumite arume makorwo makiuma nja muno ni andu retagwo ma X ma X factor they are so powerful na mundu etagwo X tondu wagire kumweheria kumutharia na kuri mauga example mauga atiriri atiriu ri tondu ni ndakihikanirie ni twatiganire ni ndenda we remain like friends we should be friends tuiru gukorwo friends iguria atiriri ugithi kuri mugunda na handu ha muti wa icembe wikire muti wikire kigwari are you friends we na mani ukurikia kurima mugunda ucio kana ndugukorwo utari na muti wa kurima naguo tondu o kwarario ari ukaruma muti wa icembe riu nie ni njiraga andu atiriri mundu mwari ndugu nake ri mwatigiria hanini kuhikania ri kana ni mwari na kiwendo guo ri dinauga mumenane heana space distance ni njega please tiga guthii gucera gwake tiga ikuonana tondu ri kwanza aiko ni mwakomanagia ona riu wi gwaku ona muigwite na murume guo tiga ikahwa gaka tondu niko kararehe mathina gaka niko karehete mathina gaka gatui ikahwa gaka mwathie coffee mwena atia riu ucio igwa ati no andu methire igura atia ucio ndumwire ona mutana menyana twari nawe riu ni ingredient ya waganu ni waganu riu yo ni nyungu ya waganu irathondekwa gura abahuri Kenya mu mutana menyana mudando bweri akahonoka amina akahonoka akahuri roho mutheru fiu akio muthenya umweri ndangitikira boyfriend ex wake akahia aikuwa Biblia hallelujah agithia kimukora gwake hallelujah akimuhunjeria akiriraga maithori nake muno no kurikiriria arikiriria akirubara urayabu ngurani ohonokio no rimu anaiti ora kionoko kigitia rugabirie ndeto yo tati kumuhunjerie gwake kuhonoka ni ngoro vaexid bathukitie reke ngwire ako gwi kindu gitumite kugie na thina ngugi nona maraigua haha ni moi atura na ndakwirire muiki akiaria na ex wake ndakwiraga na ngwenda please ucoke kwe oguo cukaga imundu icio citari na hakiri coka gucuka nginya ex icio tondu riri thina uyu wi miena yeri thina uyu wi miena wa mundurume na wahiki tondu atumia aria mekoraga ni marauma nja tondu mundu raiko ni mwakomire nake kwina attachment na hena gakati ni keherire kwina attachment mugukomania kire gitumaga andu mohithanio ri kire twitaga soul ties ri soul ties ri hago ni maundu meri sex ekarehe soul tie no soul tie sex yo yenyewe ndi soul tie nene ta ciugo iria mwiranaga na mundu
ndakana wanyita tondu arume ni makomaga na maraya tari ungithi guku tauni ri go example njega ri mugikoma na mumaraya umuthi ithe akuwe rucio no uthie mathiko aca tondu we ni murarikire kirorekaga atia urendaga no riu riria mwagia na mundu urata mwira na ciugo nie ni we ndigagutiga mukanje kwirana ona ni uwi tiga ona ni ure ndatengereire maundu we ni we ndabatie gukorwo ndina na tiga oguo ukoraga riu nginya amwe ha mena baby daddies kana baby mamas kugatiri ni ona tiga niwe utahotire ku ni understand ni ona dia na uri ona muthi dikona thina na mwana ucio na njariria andu haha wahika na mwana ku wahika mwana ucio na amenye ucio ni we ithe ni amenye ni we ithe aiko na mutie kuhikagira ngoma cia andu mundu utari rindi guteithia mwana ucio waku you are not worthy guthi kuhikira mundurume ucio tondu nie ri ingimenya mbeu yakwa ihandu ri no nginya ndimirumirira ingiona ni rathindika na Ngai ni ahe mbeca ithe ndiguthie nake mwari wa ithe witu akiona ni urugamire na mwana wake ri ithe to nginya getherwo ngatho ithe nginya cokerio guoko ngatho ri ugicokerio ri kwingi na ndari na mbia kindu kia mbere andu are me haha tondu aingi single mothers maiyuire haha please aba o account aba eri tumitaka baggage area baggage issue situation yaku na ciana ici cia kuigiriri aba o account na baba wao no menye ni mwakinya handu maiguithania undu ona itha mwathie mwandikanira gwa cifu kana gwa ciari ati mundu ni aguikara haraihu nawe tondu mundu uga ati aiguira ngimakiuga ati ndangituika wira ake no guteithia ciana hatari kindu arona no nginya onde benefit na riu process ino ya ati ni twenda na ko ni ithe wa ciana aria meha maranjigua ako ni wa divorce na ithe arauga no nginya teithia ciana we ciana ni nene ni mabuku irenda ni athia cigurire ni muiguithani haria rigiraga ciana icio tona nie ni ndige kuhikia ati nige ati njiguage ati ria ni ithe wa John uma haha no ni njogo meri athia nayo hey ni ithe wa John twiri uri ukiataka tutikarie now you know we are co-parenting no ni tra co-parent ona we ni ukona insecurity ti insecurity dia dawana I don't like childishness nonsense ni nyendete ciana no ndiendete wana ura point yo ingekere nie ndi mundu wendete ciana no ndiendete wana akoro wi hana ni uratuigua ndirenda kumenya level yaku ya honokio ndirenda kumenya level yaku ya githomo o haria uri akoro ni wagia mundu na nikio ndiraga andu atiri akoro ni urenda muikarira mundu tigai mahenya magi mawana ariria imaundu maria important mundu tiathia kwa ni ndagwitikira na mwana waku oguo ni ona ikara ithe mwariririe na wewe mundu mi omuria atiriri ithe wa mwana uyu ri mwatiganirie atia mwakinya etagwo atia akoragwo ku hihi ni ahikanirie bas ni tuiguithanie tuge na agreement ithe wa mwana uyu ri mwaragia nginya ha mwiranaga atia nigetha mwangiga breach tondu menya ndware hario kindu kimohithanitie mwana uyu na ndakwira gukomania ti kuona kuhithanagia andu muno ta ciugo iria mwiranaga na nikio turacokira turera wa ndaya don't trust the words of a naked man ciugo iria utagire kuoya wikire ngoro-ini yaku tondu nawe ungigacokera kwire mama Ngai ndakwira ni kijo ni ndakwira Ngai anjura Ngai ona agituragire kijo ngigakuitiga kijo ati Ngai man ba promise me madoka ni disappoint ni kiga kondo moru kijo Ngai anjurage tigiki kiraria rigathi no menye tondu ni mwera na Ngai anjurage na akiauga ni mwamba mwage na covenant ni ndigagutiga ni ndakuro ni ndigagutiga ona ngikona ki ndigagutiga urona te nako nawe kirimu kauga te ona ni ndigagutiga ikono ni promise mundu ni agu promise super na ona hagikorwo hakona mundu ngeigue tondu mundu rume reke ngwire riu kwanza tige naked agituika honi agiciria kiga kirugame ndoi na mundu rume hau ndari kindu atangikwirira na covenant ici mukwanjia kwiranira haha maundu maya mukwanjia kwiranira haha
tondu ciugo reke ngwire ngugi ciugo ni citumaga maundu mingi magie muoyo riu ri ngwenda gucoka haha hari atumia maranegena muthuri waku twarekanira atiriri umenye akoni ari mwana handu mwariririe nyina wa ciana icio tondu rumu icio urona igikomboro muthenya ri itirakomborwo ni anake na iritu ni athuri mwanake aragikombora rumu yake na gwake gukiri free muiritu arakigiika ena mwanake na gwake gwi free ici irakomborwo ni athuri ene na atumia ene aria mambanirie mari ma ex mera na macokere kaundu karia mera yai no uturagia we no wagoithirie we no wagoithirie ate ai asa ndigoithite ici nio game ndambatirie gutire gutire kindu ta kiu gutire ai kai no digete horo waku ndike itari ndona giaku hey riu ni ndacenjirie ni kwenda kuona au kurugucu korara na ndamwira ni ngutura njugaga haha ona ndamenwo when it comes to sexual desires citicaguraga muthomu utari muthomu muhonoku no utari muhonoku muihurie ni roho sexual desires citire muhunjia citire mutumia wa ngirodi citire wa cwa kinyona mtenya wewe gutiro ndundegete Taga story kai gati ka ex mutumia mbere gani tena ex yake miaka 25 ria watunganire muthenya wa mbere akiyukaria miaka 25 ni kuania andu mema 50s ria setene mema 50 let me tell you leke twire andu no nginya twire andu reality ya muturire reality ya muturire atiriri if you want to stay away from sexual sin iyo ti kuhoya ti kuribaburia ni ku keep distance kindu njugaga boundaries gia na boundaries ako ni kanitha-ini gia na boundaries na haha no ngutithangicokera nikio turahurwo tumuru turagwita ndadi haha na gutire mundu utendete kwendwo ngugi gutire mundu utendete ni ona ingigia na tumundu thate turanjita ndadi ngai arogocwo ngugi tu atiriri ndiragituruta horo ria mwega ndureke njitwo ndadi ngugi waibaki ndetwo ndadi ngugi no kwanza arume mwina wiru muingi muno tondu we nginya wira-ini ndwitagwo ndadi tigai wiru rekei tunanio ukira murareherwo mbae ndehikia thaka haria mbere ndio yule prophet kai akiuga ati nginya rorio ndadi do you need some more na gwakuragio ni ukuria kando raria ona wewe haha uranjigu kirathire kirugame we uranyona ri ona ria wai na boyfriend ri niri woritio do you need some more gutire twakiurio ri uraimba niki ngugi era ndaiguite wa brother akiuga ati ati tukitu tukuragia do you want chocolate coffee or African tea can you imagine karakuri ati mutumia waku nda kuna gicagiri ari ora basandi tira mwite ora wothe ndagio kindu kingi na nginya basani mayo na site mucuke wega na reke ndimwire atumia aria me haha mwako ni murenda tukinderia kwanyu turorei wega treat us as like kings na ndaugire gutire muthuri utagire gukorwo anyuire gikombe giothe giake ni kinyumba wikirwo nginya madishi maya manene ngugire mwe ngigekirwo na kono iciko igiri cia mucere uga kiriri yagirwo ni andu angi ni kiwe apana iyo nimekata gutire gikombe utagire ukothiurukite ikombe cia gwaku giothe nginya cia plastic umenya ni kiriko kiega tuturagio na yani ura imagine ngugi nginya we miaka we nayo ura mundu gikombe gia plastic ni uri uka guku mitambo-ini ni ndithie kanitha-ini no gwakwa urakora njikirwo gikombe gia plastic na cai njukage macani na kinio na ndio kore kanitha-ini ronyo pastor coffee tigo guo harohetania honeke kahuti haria uiguaga nginya we nyumba cai uyu ni waingira ngiokerwo migucie oya nyamu ringa nyamu ati ndeke moikania na hugo na cai mana Athuri ni mahinyagiririo muno we muthuri akigambira wa John cai ni waingira ngi ndogucie na muthuri ucio agithie handu wabici no ena ma secretary agatire hey Jane can you come is there something in the water oh sorry papa cai ucio gathie ugaitwo
ugaitå ndakwä ra gathondekerwo ngä waririkana warigithania kũmumunya ngi mũciĩ na ningĩ ona rĩu kũrokorwo mũhiki okorwo nĩ mũteithie okorwo andũ arĩa Ngai abangĩte gũteithia atĩa gũteithia atĩa na ngũgĩ ũkarikana niĩ ndĩmũitĩrie maguta nĩ ndĩkora cĩro nĩ balance ĩra mũndũ mũhoro rĩu ũrũgamĩrĩire mwena ũyũ ũngĩ rũgamĩte mwena ũyũ ũngĩ rĩu ũgakora rĩu ũkona rĩu mareke ngwĩre ngũgĩ reke ngwĩre na nĩ ndĩrakwĩria haite kũhenania ati athuri othe mabangĩte gũkũmarĩ aganu ti othe angĩ nĩ ũrĩa maratiritwo kwao mĩciĩ ta o mathuri matiratiritwo wega athuri matirarorwo wega na atumia matige ũgũrũki ũyũ wakuga atĩrĩrĩ aga gwĩtua mũndũ rĩ nĩ mũthuri ũyũ nĩ aragũthomithirie ciana nĩ arakũhe irio o tondũ tu nĩ wa suspectire nĩ arĩ mũhiki handũ ũikaraga gwake na nginya nĩ wanjirie kuga indo ciothe nĩ ciaku atumia mamemunya kareke ngwire Ngai mundu ukoragwo single room na hwaini ni ukumukora kiuga tiga single room ukoraga muiritu atiriri athire agikombora ka bed sitter kundu kwira 2 bedroom 3 bedroom makendana na mwene mundu rari mukombori ni uramwira ne mukuma huko gwakwa agatuika mwene pam mundu rari mukombori agatuika mwene hau now listen athuri aingi ni maratiritwo ma seriously men are not being treated well in the family. Tondu kwina mentality igiri atumia ati athuri othe ni aganu. Na let me tell you. Wewe etikia mentality arume othe ni aganu. Ona arĩa matarahika ha marauga atĩ niĩ ndirenda marriage is a scam. Please don't compare us with your toxic ex-boyfriend. Please. Don't compare us with your former obnoxious husband. You nigga do go githeri. Please don't compare us with your primitive boyfriend. Yani kizungu tupu. Uratonyitira ni ugatwikira waikoro wanyitanite na kirimo kia mundu ri. Watwikira hau niki? Ti gutwikira hau. Gikayo kendete udete arume othe. All men are the same. How have you dated all of us? You must be a very bad person. Wagire kuga atiriri, the 6 men that I've dated are bad men. Kia uturigithania ithuothe. No tie guthukia nginya iritu aria angi anini ngoro. Tariu guku ni wonaga ona no mekwandika. Mimi na marriage no tikwenda ndimoragia tondu angi ni gwikanyira ni kunyaririka. Na angi makaiga atiriri, no he mekwandika maiga atiriri. Muthuri wa kuma nja no ekuma nja no ngimuhe helicopter, umwe kifo cha mede, umwe dog style, umwe irire kwi wengi. Nie ndihithie we ndi muhonoku. No mekwandika nie ndikaingĩrio nie baba nĩ wega tondũ nĩ ũikara ũnjigĩte ndĩ alert baba tondũ rĩu ningĩkora ningĩ ngĩ-investigatwo nĩ DCI atĩ nĩ kũgĩte na ngucanio ngahĩha thogothogo thigithigi kĩũngũngwa arabu ũgwete kaũndũ gaka gatarĩ kaiguĩka gwaku Eo gwetire nĩ rĩkũ kwa advice ya tuwe itugutigĩroragĩra video ici rorai mũtũrie ciũria muthuri ni agire by the way ngugi gitumi gĩa kuge mwe kuhikania ri ni gĩa kũrio ciũria ũikorwo ndwendete na ire tu endemera ũngĩndĩti mũndũ tenda gũcokia ciũria ti ũcio ti muthuri muthuri ni agire gũcokia ciũria ciothe ciũria worio ni mutumia cokia ciothe worio wĩ kũngũgi uga kũrĩ ori tari ũngĩhorwo te njũria ndekũna mũndũ mũgima nĩ njũĩ worio wĩ kũcokia mũndũrũme by the way ni agire gũcokia ciũria rĩu rĩ tutire gwate mũrĩ ũru atumia tondu na arume angi mukimahikira ri past yake kwanza arume aingi kira gituma wone mathogothanite na ha ni ndaugire no go ngucokera ringi kira kiratuma nginya arume magane muno tondu mundurume ucio aturite uria twaugire erireirie ki mugate na ki na soda we waturio wari wa ki mandathi ma 10,000 mandathi ma 10,000 na wariaga na ki maku riu ndiakijwera gicoda ndi makomeire
Ndaka bogo indathire kaingira kanua. Na riu mandathi macio ri ungima translate riu to the current situation ri urona atia bado ugakora ndakwira kuria rume ukoraga atiri na ni wega atumia ndimwaririe twika friend rehe muthuri waku ta muragia atiriri maundu maria twikaga nawe ri ni do you enjoy tia kumira waigwa ndi waigania waigwa ndukwenda ri thie na wa muthuri angihitania oke kana mutumia waku oke na gastairu keru ri tia botige bara Miate oguo enda gwika uramenya ire ko twina miaka kenda nawe abai murikie riu mwarikia ri mwarie ukurikia muthomete eni by the way do you know Ngui digane andu ameci atwaye na itheru kirega tumaga uigue Ngai wendi wa Ngai in the beginning ri wari a virgin man and a virgin woman macemanie kirega tumaga mage andu mage na best couple ri ni nginya mwathie session iria twetwaraga andu counseling ri ni kuri sexual relationship in your family riu twae gutariria tondu turia wagire gwika riu thina uria uroka thiko ici ri ni murutwo matiracemani na muthaki ni murutwo na coach ora ndege gukira mutarani hey niona semina ni thia ngera vijana oi kio ni rori mbere ya ithe maundu maria turamutariria ndirakwira airitu aingi hahorona na tia hiku nyina anditete andu eri uyu gutire maundu ateoneire nyina nginya kuota ndonete nyina nginya kuota ndaigire butugatiria kiga bishop JJ wanyu kiga ati mwihikio anyure njohi yothe Nairobi anyua gukira ithe eni kawathaka aranyua njohi yothe riu agathi kugurwo na ki atumia gicagi mauga atiriri thi muiritu hau uri ndariho ndwariho mami ndwariho Nende konyitaru mami ndwariho urandi ura ibondo ingiwe mami nduri wona gathuri gakuru gatari nguo uyu waku ni onete uyu ni onete ura rumia nyamu baito ndo waigwa kindu gitagwo BJ maito na tutigukwira ni ndu iyo ciana citu wariguo harajarira Athuri akuru ndari udari utoi microphone testing titari hau ari mwari wakwa ndari hau ari gondwari we no go test microphone ndio butuya tonjite tonde uri uguruki wa ngoma ithe ciana reke ngwire ucio mwiri tuonage hete shuka hau akirite hau uromuria ndeto irio hera ndu uyu toi uromuria muhango wa Ngai wari riri mwanake virgin na mwiritu virgin matirina ndeto ino riu thina urokira na nikio njiraga andu wona mundu handu amutengeranie gitanda ri ukaitwarie tondu ringi mwanake ri ndari maundu maya ndari amamenya tondu akurie mwanake wothe wina thina mwanake wothe wina thina nureka ate muthingu no desire ya mandathi magiri 10 ndithiraga tariwo nawe tiga ni mahoya ngoretwo ngihoya desire no menye ni agaruranagia mandathi he kindu gitagwo ku redeem points ni aridimaga points icio mandathi macio akamatua kindu kingi na rĩu pesa cio kare mandathi batiga gutuika mandathi ithigara kwene ku redeemwo magacenjia magatuika kindu kingi turu wona imwana kiroreire muiki uguo kinyitete uguo ukana mundu meo meciria maria enamo uri areciria angigia kindu tano ndo atangika riu wendi wa Ngai wari mwanake virgin na mwiritu virgin macemanie marutane sex they grow together no takura tha icio thino wiho mwiritu areka maundu maria mothe magire gwikwo agatest microphone iyo cio rauga tuthuri tukurwa nake agacoka oka kanitha-ini agaikara hau mbere akahorera mwanake weturiire hau ri mwanake muthingu gathirange na nikio raigwa makiuga ni merenda kwamba road test gathirange ikarite hau riu na mwiritu uyu ri wa mbere mundu
Kĩrĩa gĩtũmagire airĩtu aingĩ makiuga atĩ mũthuri wakwa nda performaga rĩ tondũ nĩ arĩ gĩa gũ compare nakĩo. He kũndũ athiĩte akora performance ĩrĩ nĩwona andũ mahikanĩtie me virgin. That is an old school statement. Andũ erĩ mahikanĩtie me virgin no mahote gũikarania mũno tondũ nĩ hĩndĩ maretirĩinie erĩ tiga ũmwe rĩu anyitirwo nĩ roho wa kwenda gwĩka kĩ research ya ũrĩa bũrũri ũhana no maikaranie wega na nĩkĩo onago na gĩcagi maikaranirie acũcũ na guka tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na idea of anything else. Ndekana wanyita no ndakwĩra thaa ici kũng'ũ tũrarĩ handũ seminar mũitũ mararũgama rauga atĩrĩrĩ ndamwĩra mũcemanio-inĩ ũyũ Nairobi ĩno gũthiũrũrũka nĩ ũgũthiũrũrũka estate 16 ũtaũrakora ngiri ĩtarĩ bunje nĩ ũgũthianga ũtangorete ngiri nyitanu ũguo na reke gĩkwĩre ngũgĩ gũkwĩrĩrwo haya makĩiguaga wabunja ngiri wona atĩ tauma magana maiganĩru kũbunja no gũthire thira nĩ kũbunjwo ndakwĩra ngiri yathũra kũbunjwo yabunjwo ũguo ndũngĩbunja ngiri ũinũke na magana kenda atĩ nĩ igana mwana kene wakora ĩrĩ bunje ngiri hĩndĩ ĩngĩ na ndakwĩra ndĩngĩinũka na magana kenda ũinũka na kĩndũ 360 era mũthuri wakwa mũthuri wa toka mũrete ũkĩgũcie aigire atĩrĩrĩ atĩ kwenda airĩtu babunjire ngiri rĩu atigĩtwo na ka 50 rĩu ũgĩũka kũmũkora rĩ ũramũkorera ka 50 we ũrauga kũrĩ nginya rĩu ti ka 50 kũrĩ umena nginya thirĩ he ngiri ĩrĩa rĩ no wambire ũgerie gũcokereria kũrĩ hathirĩ tondũ maũndũ marĩa ekĩte nĩ maingĩ. Now mũndũrũme itũmi icio igĩrĩ twaheanire nĩ atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa mbere mũndũ ũtarĩte maisha ũtaingĩrĩte thĩinĩ wa maisha rĩ angĩaga gũthomithio gĩthomo gĩkĩ tũramũthomithia rĩ na twarĩrie kwanza especially aya marauma mũrĩmo marathiĩ na gũkũ gaf mũndũrũme ũyũ woka wakora ena mĩaka 35 40 na ndarĩ ahikania rĩ nĩ wagĩrĩire kwĩyũria ũrore factor na mwarĩrĩrie na tiga gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai I've been waiting for you all that long nĩ gũkũhenia kĩrakũhenia kĩna maheni kĩna maheni mũndũ nĩ akwĩre reality nĩ ndĩ thĩna wa mwĩrĩ niĩ nĩ thĩna ngoretwo ndikoretwo njikarĩte wega koguo mũndũ ũyũ menye akorwo akwenda nĩ thĩna harĩa akarĩra hakũigana onjokere aumagare no gũthongaga na rĩu akarora handũ ha gũgũterĩ handũ ha gũteithĩtie kaba mũkĩongererwo mũko mũrĩrĩ na andũ andĩmeraga atĩrĩrĩ wadada arĩa meha maigue na manyite kiugo gĩkĩ very important gũtirĩ kĩndũ kĩega kũhikio nĩ mũndũrũme ũkwendete gũkĩra ũrĩa wendete how ndigũcia nĩ manyita ũrĩa ndauga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta niĩ Pst Bull niĩ mũtumia wakwa rĩ tiwe wambire kũnyenda nini ndambire kũmwenda ũrĩa mandĩko tũinaga atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda wendo wa mũtumia wagĩrĩire gũkorwo as a response ya wendo ũrĩa ũhetwo nĩ mũthuri nĩ wendo ũrĩa ũhetwo nĩ mũndũrũme. But the moment wendo iko nyingĩ igwĩte nĩ ũguo the moment igakorwo at the man is the one who is responding that is the beginning of your problems and that is the beginning of so many people here many people's problem. Airĩtu arĩa matũcambagia atĩ macerebu nĩ andũ ta rĩu rĩ kwĩ mũndũ nyonaga kana ta rĩu ngũgĩ kwĩ mũndũ kuonaga haha agakwenda ona gwĩ kũndũ ndathire ngĩrwo atĩrĩrĩ hĩ niĩ ndenda nderu icio ngirigwo mwana wa itũ ũthire nderu-inĩ rĩu mũirĩtu ũcio aikohe maũndũ mangĩ ona makwa anyenda mũndũrũme kũrespond he wendo it is very dangerous. Nĩ kũrĩ kũndũ marakĩrwo atĩrĩrĩ you can make a move let me tell you where do you make a move yo we na reke ngwĩre ithuĩ arũme tũtiregaga atĩrĩrĩ ngũgĩka wĩ mũritu ndũngĩrũga no niĩ nĩ ndegaga hakaba njuge hakwa ningĩ tondũ rĩrĩ niĩ ndikuga niĩ ndabatara mũciĩ no tungata niĩ ndathiĩ nguga gũkira oro ũguo Ngai anjarĩrĩrie umia nyamũ ya gũkira njĩraga irĩtu atĩrĩrĩ wĩ mũirĩtu ũranjora haha ũngĩkenda mũndũrũme mũno rĩ tondũ
kwenda mundu ti mehia nyambe ndimere hau kuona mundu rume kuona mundu ukavutio ni mundu ucio naturally ukaigwa nginya nduraigwa gukoma tondu kuri kiwendo gituma mundu akaigwa gukoma na kiu tikio gituragia mucie tondu koro ria wendire mukaguo wa mwendire ukaga toro riu ni ungiakuire nginya ni stress ire gira depression ungiukira gotuko mangai wa muono ukaga toro wendo ucio nginya wahua ukoragwo iri it is a means to the end kadira tiri ngugi ni ta riu ni ndona wakwa ria ndamonie ri hi ndonaga kiki kiu tukareke ngwire brother kaigua hua tanjira riu ni mwaka wa 11 tanjira ingiko njiguaga hua ni ngiakuire tene riu tumaga level ya emotions tukaingira level ya kindu twitaga commitment and responsibility njoke hari wa dada aya tondu nio makoretwo na thina muingi kumenya atia mundu uyu ingika atia tiwe wagirire kwenda mundu rume how do I put it tiwe wabirire kwa initiator wa wendo 90% there are very few exceptions ahikiare mediria rume au magikania nao but 90% ya wendo uri oturaga na hiko iria ituraga ni mundu rume wa initiative tondu mundu rume angikwenda nawe umwende as a sign of response ndakwira rwimbo ina gwate ithu tina ugiitwo thakame ni undu wa kwenda na riu ni ngukwenda gukira mbere we ni wambire kunyenda mbere Jesu niwe wambire gutwenda it is ithu tukoragwo as a response of the love tikana nyita cigo icio muiri turatona haha ri nima ni ugwite na kandeno ona ni uramitumira mbia ndingiaga kuria tinditu na to mbeca ona murigo agutabura ta negiona wina mbeca anake atha ici matire rathoni na matire rukobe uramutumira mbeca na kare mwendo nduthikiririe na gokathie nginya kigongona-ini agokathie kwanza kinyihitio uguo hau uguo kiana uguo tabunda ngwareo mukwenda wa kawaida winyihitie hau uguo ida wihite ndatia gutigana uria na hindi okirauga ati ni giatiga gutigana acio angi riu girlfriend iria kiendete iko we uratuona mbia icio tumaga kuota yacio itumagirwo uria endete riu ni njui ni murakarire we mwari wa ithe witu mbeca icio uratumire ngiri icio 20 na nduri watugura nginya iti cia kanitha nginya yakwa nyuni ona to nginya ungurire nduri watuma nginya kwina harambe utumaga 5 boyfriend 20 ndakwira mugwanja irihagira muiritu uria riu endete nyumba niwe irarihira na mwahikania ndagatigwo riu gatire this man I've given him everything I've done everything for this man who loved the other one first that is the main question todo we utwika successful kiko gitwika successful when a woman is responding todo mutumia ri a respond ni ahota ku multiply nditu gutwirago wa muhe kafe guri tugikira ri ukanja kugatiriri ona iturathathimirwo na mwana no mani ati weri tugitora kurathimo-ini kuu ri we ona ni murio waiguire rumia wapinduru wera ndwari ho ai arume ona igwa kiwa ati ndi wa ciana inya generally tithwe generally ni atumia makoragwo biu maria ciana inya nio makoro nacio inya ni atiriri ara respond mwana uyu areho as a response yake ya kiria urekire ndigano nyita kugu muiko the uranyona haha ri mici mingi gitenathira tondu atumia aya nio mebire kwenda this man na ona wahika mwari wa ithe witu muthuri ucio tiga kumutindagirira muno tiga kumutuaga kai kangi reke wonage kani ara bado wendo ria narageria ku respond are you getting nguge hau aga no ta hajia kunyitana tiga gukoragwo ati thimu ya muthuri waku hari thimu 10 ciaku ni kenda yake ni imwe pana tijo kimira gai baby go misite arume tezo tituire no tutindaga maundu macio ayasa maundu magi tutibega we tete dide gigutumina message ati haira tale uri tuma thaciga na wauma haha tagu rathibo yaku itakio kuriri soka uria kiusi ati ndiracokia andu merega ukagonjoria mutumia kijate ni muthuri uyu uria nyandikagira
ngimwira ni campaign yekire atia yathirire riu ni wira riu andu me wira akindira riu ri ndanyandikagira uria anjetekera I love you ngimuria muthuri niki akinjira atiri he koni hacenjetie ningi amwirire Nigaro na statement iria uria ndamwirire ri uria kwahanaga ri ona thaici no guo gutarie ona thutha no guo ikara no guo gatuika ria ugacenjia ni ngamu two things ukimenya muthuri waku ni mwaganu ri ni a serial cheater ni umaga njari you have two options higher process ya mbere ni confront mwire haria no mwire ukimenyaga ni mane uramenya ni ekete oguo no tie kumira tari bara njuru tari mundu oragite ni ekete uru na ndinatetera waganu no murie undu wake you have two options you can either decide to stay with him to see if he's going to change na we ndungicenjia mundu mugima ndungimucenjia no wike maundu mangituma ngoro-ini yake change you mena ki na theini ma restriction maria andu mekagirirwo na kuhingiririo na ugakorwo nginya ni wathie wetha andu aria agutapu thimu ri no ari etha kaundu arikaga tene ona gutiari na thimu na waganu wari okuo wari okuo ona ni message ni ira ndikaga hau ni ngukira hau ngioyaga makara ti makara ma kawaida ngore mapakitwo wega kaigua kiuga atiri he na momuthi ri magwakanaga wa buru na barariria ndeto iria ndeto iria guthire na mbere riu ri you have two options tio tiro gitwira ndu wa ciana iratuma uikare hau tigana nake na waigua nginya ni arakurakarire ciana mutigire na watu guthie ri thie no tigane nake he mundu ranjiri atiriri nie pastor ndondire nigetha menye kana e serious ngiamba ngiuma pastor ndari ahurira ngimwira na tiko ingato atiriri waumire na uranegena ndari akuhurira riu urenda atia tuhoei kimuria nie ndikuruta wana akona ria kuhurira coka thio kuo kana utigane nake for good ithe tiwe wajira atiriri nie nigetha nyone kana akoragwo serious ri ngiuma no ndari akatia ndari ahurira koguo ni wamenya ndekaga atia ndari na horo nawe ndari na wira waku serious ri mundu ungikora mukatari kuo ata muhurire ndagukuhurira ndekuria andu anyu akome either mundu ucio ni umikite maundu moru muno ngoro yake gathuka kana ndakona wira waku na ona atumia na maranjigwa haha rimwe tiga kuhurira muthuri ucio thimu ona uma tiga kumuhurira tiga kumwariria wambe uthime umenya kana mundu wina bata na mundu ni amwe nkijaga ni maranageria koguo you have hena bond tondu na ithuĩ tutiendaga andu na tutimamicaga ni tumendaga na tumamicaga no ngiona mundu ucio kindu wendete ni gukiruci ri ni utikaga time uria ungicokereria mundu ucio hariwe ona tumia ndimeraga atiri gia na kamwite tiga kuikorwo wi so desperate tondu tiri no ahikire muthuri uyu umutindagiriria uguo taga kuha rimwe murekagiriria wone uria ngika ona ko wi kihiko-ini na wi haha na hari thimu 15 ciaku ni 13 upendwi upendwi message 10 message 15 na muthuri ndahuraga ndatumaga namba 2 upendwi muthuri ni athire nja wa bururi we no mukinyagira no utindaga ukiuga ngeko ona watindaga ukithie kirima kuhoya upendwi yo the fact let me tell you goge gutire kindu kiega ta gwitikira fact cia muturire it makes your life easier andu aingi maikaraga in denial ndiro asha muthuri ucio mwite umwite ithe wa ngugi kaya kada huthira ithe wa ngugi no wega uri huthira ni ritwa ni bu no ngodi na ngugi ungi maundu ni baingi batari baringithie riu umwira atiriri wendo witu ri urathi atia tukinyanitie ha ni atia itekite na ukahota kumutaria ni atia wikite atia utekite na muthuri aikaraga o hingo akiuragio uria wona tugicenjia thirikari ka tukiriru driving license o mwaka mukinina muthuri ukamuria atiri wakama ni uraciarire kana mwaka uyu handu
wona kiarakara kina mwana murie na atumia murietekirie tigai kugirio kuria ciuria athuri ni matige kureka kuregio ciuria muthuri ni orio na nie ni njurio gwakwa na de pastor omutiwe akwe na ithiko njuria atiriri niki haria no nganio gucavagi ndusavagwo ni mundu ungi ena right ya kuria na nie ngamwira atiriri ndiracenjia tondu cio ni wenyendaga kinizamu cero yore ha mai mahiu ucio ni we umenya kunjuria do you want some more dumia ciuria uria muthuri ucio ciuria na ungimenya muthuri waku ni mwaganu fiu mwari wa ithe ri ndugakwire kou tiga kumuthira kwago tiga kumwikirira steel wire tiga kwetha mikora oragwo atono egwire na muhiki. Please, if you feel you cannot manage to live with this man, just walk away. No na muthuri ucio waku kiumba ni mumaraya giko kia mundu murufio tamaka heri kundu onekaga niwe muthamaki tamaka ugo no mateithagia na ko are mesita itumini tamaka gwe kundu ahoyagirwo akahoerwo makauga Ngai, may God bless the day Ngugi wa Karanja was born. Kuma riria twamenyanie na muthuri ucio maica makwa ni baikarire wega maica makwa ni marugamire kuma rogongo nginya kianda riu muthuri ucio ri wanogio ni weri umenye gwe kundu kungi e wa bata ungiukonaria kena andu ao ungiukonogio ni Pastor Bull oigwe ndiramwenda ndagenagia onogio ni pastor wanyu. Please just oya kiria wokire nakio umagara uthie gwathome kundu kungi nikio twetikiririo nikio twahirwo freedom of worship na ona riu thirikari matikuhinga tondu wira wa Ngai ndungihingika wira wa Ngai wanagerio ni andu othe nduri warugamika riu koguo ndungihiko wanogio ni muthuri ucio ri na wona fiu ni athukire ri na ni umuruteire seed tiga kuhuthira mbia cia kuingi nyingi na kurutira muthuri ucio seed waganu wako ndungigwa mbegu wirutire yaku na ya ciana cia kure muguikara wega na mukurugama and move on with your life na Ngai aro ni akumurathima na at the end of the day ukamenyaga the true happiness it does not come from other people. It is inside you. It comes from inside of you. That was so powerful. Ukagaira andu angi. Iyo ni tago parting shot. Parting shot. Ngai akimurathime na mwike wega. Ni no ndirahunjia kuria ruiru na no ndirathi na mbere na project ya kugura machine na ni ndirakena ni ara mani supportire ndakwire twagurire mixer tukigura microphone riu turetha bass speaker imwe na tugetha power amp na tugetha mid range ta igire kana ithatu kana full range bass speaker yuma 50 power amp ya jega ni yakuma 70,000 na njiraga ndo ati no wage ngirisho 50 no muna uga ati ni ngirishi cia kwa ithano ri to Pastor Bull heki ugo wanjariria kia ndeithia ri I would want to become a blessing to you maundu maya tumaragiria mangi makiona atari itherũ ri tuthite kirathi tukariha mbeca citu nigetha tugie na knowledge iyo tumateithie nao magakenaga makigana indo ciao iria njega na ithui tondu moi managayana na andu mataramateithia ni moi ciana thie kundu ikario no makario no riu ithui ri twi guku nigetha tumaragirie kwa Ngai aro marathima ungithie platform social media platform ciakwa ni ukunyona kuria Facebook ni Ndegwa Bull Kenya kuria TikTok ni Ndegwa Bull na wathie kuria YouTube ni Ndegwa Bull official na Ngai witu amurathime ungenda kunyona no kunjariria na namba ya thimu thiini wa WhatsApp kana na call 0721 151 743 0721 151 743 na ni nyonaga Ngugi ukimikira hau Ngai witu ro murathime na mwike wega tutigire kirathimo mwathani twakena ni tondu niwe watwitikiririe mwathani tukaragia maundu ma ugi nigetha andu aingi magateithika o torio twitite na njira itiganite kuri witite marathe angi mahunjie angi mario kiugo giaku na kuri witite na ithui Ngai nigetha tuhe andu aya wisdom nigetha mahote guikara muturire uyu na njira iria wendete because it is in your plan and your purpose andu aku maikare ta uria wendete thiini wa Jesu Kristo riu ni twakiaria kirathimo iguru riao twahoera miciria i haha kuri miciria hitukira maundu maritu mwathani no hote kuheana solution guku uromahe solution mwathani to ni uheanaga ni kuri ona andu angi mwathani me haha maria gwitikiria kugia na micii mwathani uromahingurira mirango no mahe favor yo riu ona aria kuri angi matarenda kugia na micii marenda guikara mario aiki na one twamahoera grace yaku metikire guikara mario aiki matigatuhenie marenda guikara mario aiki tugacoka kumakora na athuri ene
riu twa mahoera matikana korwo na athuri ene maikare maria iki uguo marenda na maturi uguo ni tondu uguo niguo meririirie riu na wange mwathani mena andu na matiramenya andu aya kuria megutwarana no bia maramatumira na ona riu turaria ni matumite umuthi na matiramenya andu aya uria marenda na miturire yao baba twa mahoera ugi matigatuike blinded na wendo mwathani matue itua riega ria guikania na andu aya na mamenda mende andu ariega na meguteithania na kuri twahoera baba mahe ugi muthenya wa muthi na grace ya kublock kimundu kiu giturake mahenagia kimagiaga nigetha magena muture wina thayo to ni twarega andu aku magena na depression magena ulcers na high blood pressure tukimaragire ciugo ta ici ciena muoyo riu marathime no mekega na yo platform ino ya ngugi uthie na mbere na kumitheremia twahoya makambuni maingi moke ma invest guku ona maratuigwa ngai marathime na mbeca nigetha mona kambuni guku mauga ni ngugi nigetha ona ngugi ona kiakona kindu ona ithu akona go kindu gia gutuhe tondu riu baba kaingi ni ithu tukerihira maguta maitu na tukerugamirira mwathani riu ukimutumira andu aingi na matuike kirathimo kuri ithu othe nake uthina mbere na kumutheremia na nyumba yake tone aruta wira mwega o hamwe na timu yake na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa Jesu Kristo twana twetikia amen amen amina ginya hindi wengi ngengere no guthie na mbere na kuhurwo bye bye thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ucio tagwo Pst Ndegwa Bull ni wa muigwa ni wa muthikiriria tugacokia ngatho cia mwanya muno tukirikiria tugakwira ndugetikire kurikia video no taraikite ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku na no ngithie na mbeko kuririkania wiko nje ya bururi ni ukuretwo kigio ni andu anyu kumatumira mbeca wa mutumira mbeca magwakira matiragwakira riu athi gwa promito ni megugwakira matirabatara guteceka hindi ingi promito makwiraga urabatara ukorwo wina kia uthio monikia nikio giki wa monikia giki wenda gwaka nyumba hana atia magoka magufadi 70% na wekeji fadi 30% isi ngiurihagia roka kahora. Can you imagine it is as easy as that? Tondu promito ni maragwakira itikira kumahura thimu kwetu kira 0729506506 nigetha ukorokiraniria hamwe nao maundu maku matuike magukinyanira twagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku no ndingenda kurikirita kurikania ati Train Africa ni area a broti guthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti mwena wa kundu gwetagwo matu kanyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway broti cio kundu kwina barabara kundu kwina thitima kundu kwina mai na kundu gukurite na ihenya broti cio ndio mwigano wa ciringi 299 wariha cash wariha meri 3 wariha meri 6 250 macio nimo maundu mana tuikara tuikoragire nigetha uthina mbe ukoro kigacira itikira kuria Train Africa kwetu kana mbeca cio tukathina wa screen yaku umorie ciuria maundu maku matuike ma ukoro magikinyanira thie na wega tigwo na wega raria thayo tigire gendu makonana ni njetago wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo ni wega.